Gitumi gĩa kwambĩrĩrio gwa kiama gĩa KPCU kuma o mbere ya wĩyathi kwarĩ gũteithĩrĩria mũrĩmi wa kahua na mbegũ cia thogora wa thĩ na ngombo cia gũtigĩrĩra ũrĩmi ũyũ nĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ. KPCU nĩ yateithagia arimi, no rĩu ndigwĩciria nĩ ĩteithagia arimi wega. Kiama gĩkĩ nĩ kĩa mũrĩmi kuona gĩtungataga arĩmi 700,000 na kĩrehete hamwe thutha itĩ 300 cia arĩmi. No itanya rĩrĩ rĩathinĩkanirio nĩ urugamiriri mũuru wa kiama kĩu kuma o mĩaka-inĩ ya 80 ũrĩa waiyire mbeca cia kiama kĩu manyitanĩire na ateti eyendi na kũraga kiama kĩu kĩrĩa kĩarĩ mũnyiginyigi wa mũrĩmi wa kahua. Kwa sababu ya wizi tuseme tu, kwa sababu hakuna kitu kingine. Ona mitambo na ithei cia kiama gĩkĩ ciendirio nĩ amwe a arugamiriri na magacoka kuoya ngombo mabengi-inĩ na rĩtwa rĩa arĩmi, no ikarĩo nĩ arugamiriri anene na gĩgĩtiganĩria wĩra wakĩo wa kũnyita mũrĩmi guoko na kũmwethera thoko na gĩtuĩkĩte mĩnyamaro kũrĩ mũrĩmi wa kahua Kenya. Kuma kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ, thirikari ikoretwo ikĩmũrĩka gũkĩriũkia President Uhuru Kenyatta akiumba kamĩtĩ ya mwanya ya gũthuthuria thĩna wa ũrĩmi wa kahua, kũrĩa kamĩtĩ ĩyo yamũrĩkire ungumania, wagi wa mĩtaratara mĩega hamwe na arĩmi kwaga kũrĩhwo mbeca ciao arĩ mamwe ma mathĩna. Mweri-inĩ wa Mũgwanja, President agĩatha Minister wa Iganda Peter Munya ahungure kiama-inĩ kĩu na agĩthuthurie ũndũ ũrĩa Munya ekire, na mweri-inĩ wa Kanana akiuga ũtongoria wa KPCU nĩ wateanĩrio na kũmba kamĩtĩ ya andũ ana arĩa mabatiĩ gũthũrima ũtonga wothe wa KPCU na macokie riboti thĩinĩ wa mĩeri 6 na macokie riboti thĩinĩ wa mĩeri 6. Mieri na thutha ũcio, rĩu Munya augĩte thirikari nĩyo ĩkuoya kiama kĩu ĩkĩeruhie mbere ya ĩgĩcokeirie mũingĩ. New KPCU, just the way we did with KCC, government took over and restructured and invested into it, and then eventually the plan is to hand over to the farmers. It's the same model we are implementing. We create a company called New KPCU. Government puts in money into it. Government looks into some of the assets that have been stolen, illegally sold, take them over, bring them back out. Then you bring back the farmers who owned this company. Njuga nini kudatuika surprise tondũ ũhoro ta ũcio ndĩ ndaũigua rĩngĩ. Rita rĩa mbere kũigua. Ũguo minister kũnina gwa KPCU rĩ gũtĩ mũrĩmi ũrerewa, ona korwo kwĩna ũrerewa ithuĩ tũtirĩ tũramenya nĩkĩ gĩtũmi akĩanine KPCU. KPCU nĩ arĩmi te ya thirikari. Who was consultant? No wa consultirwo nĩ ketha ĩtuĩke nĩ kũninwo. Na ya ninwo rĩ, gĩkĩ tũrerirwo tũreterwo rĩ, nĩ ndu ĩno tũrareterwo tũtoĩ nĩ ndu ĩgũka. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.